Niĩ nĩ nyonaga hĩndĩ ĩyo either nĩ kaũndũ tuongereirwo kana tũgakĩthiũrũrwo kana tũkahana ũndũ tondũ ndĩrakirire ma ndĩ gwakwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ ona tondũ twaugaga biũ nĩ tũratwara bũrũri ũyũ mbere rĩ kwaria ma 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 biũ ma ĩrĩa ĩtagwo ma ya Ngai rĩ twarĩ tũrutwo haha thĩ tũroretio igũrũ twĩkĩrĩtwo hurumbarũ mũrĩ mwaigua ũguo biũ ona rĩrĩa kwanatetwo na maũndũ marĩa ona nĩ mamaba biũ hau ĩĩ hau ona ithuĩ ca hurumbarũ na atĩ atĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩtũrute thĩ tũrorete na igũrũ twarĩ twĩkĩrwo hurumbarũ na nĩ muĩ hurumbarũ ona ũngĩmĩtiga gwaku nja mĩaka ikũmi ndĩgathonga ona icio na ĩmwe no ũkorire yabuthire no ma mũthuri ũcio no ningĩ bishop ũgatũkiragĩrĩria kwanja ithuĩ akristiano mũndũ ũcio nĩ nginya angĩatũhĩngĩcire mũndũ angĩmũkora arũgame ta haha ndarũgama rĩ Mwathani agocwo, Ngai nĩ mega hende ciothe. Ah, ona inyuĩ nĩ mũngĩahĩngĩcĩria mũgatũiguagĩra tha ona ithuĩ mũndũ ũcio nĩagerire raini tũtangĩarĩ rĩu nĩaiguire nĩ acenjirie ruga rĩu arauga mũcangari rĩ Moriega. Moriega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai no mwega na ende ciothe.